Nĩ kwanyitana biũ rĩu thutha wa Carol Kim kwĩyumĩria na kwaria thutha wake gũkorwo akirĩte mũno akĩrorera Karangũ na Triza marĩ wendo-inĩ wao wa kĩambĩrĩria, kũrĩa mafans makoretwo magĩcogotha Carol mũno na kũmũria ciũria nyingĩ konainie na Karangũ, but finally nĩeyumĩria na kuga nĩendete mũthuri wake mũno, ndeto ĩrĩa arekereria kũgerera page yake ya Facebook ngĩquote, I love my husband in Jesus name. Na nĩ post yatũmũra mawoni ngũrani na gũtũma Carol arakare mũno na kũheta gĩcinga kĩna mwaki thutha wa fan ũmwe kũmũria ararĩrĩria husband ũrĩkũ ngĩquote ũrĩa amũria. Yule mmoja ndovu ama ni mwingine akiongea tu ikutoke. You have a beautiful kids. Makosa you introduce them to a second dad when your hubby is alive. Pick them and love them unconditionally. Pray daddy figure in them and God will bless the work of your hearts. Carol Kim nĩarespond na kũmũcokeria, you are absolutely out of your mind and you have no clue of what you are talking about. Oho fan ũngĩ nĩamũria, umeona first lady ako na gari mpya na usiniblock na uliza tu. Carol nĩarespond na kũmũcokeria, unataka nifanye aje? Si uombe demio pole pole. Ona Karangũ ndatigĩtwo na thutha na kũrĩa comment mama Ariana. Carol akĩrespond na kũmũcokeria, yes baba Ariana. Mwĩroreri maya mokĩte thutha wa Triza mamake Mũraya kũgũrĩrwo ngari njerũ nĩ Karangũ Mũraya ngĩquote ũrĩa Triza andĩkĩte page yake ya Facebook. Baba Mũraya, mimi naenda na gari gani? Demio. Mama Mũraya, si gari zote ni zangu, hakuna ya mtu. Hii nayo imetoka na jina yangu. Na hau nĩateng'era comment section yake na kuga hata nimechange mind, nimechagua CX5 kari gani. Na mafans a Triza nĩmakorwo makĩgweta Carol Kim na njĩra nene mũno, Triza akĩmoria ũcio nũ kuona we ndoĩ Carol Kim, and these are some of the comments. Song number 3 weka Carol akuwe vixen. Triza nĩarespond na gũcokeria fan ũyũ, huyo ni nani yaki? Ũngĩ nĩamwĩra, sasa Carol Kim asonge turudishe bibi. Triza akĩrespond na gũcokia, huyo ni nani na yeye? Rĩu Akenya na mafans othe maroretie maitho mothe kũrĩ Karangũ kuona kana nĩegũteithũra na mbara ĩno na arekie mũrũgamo wake, kuona rĩu nĩambĩtie kũhingĩria Triza mamake Mũraya imwe cia ciĩranĩro iria Triza augire arenda rĩrĩa aumaga kĩhiko-inĩ gĩake. Na ũguo nĩguo maũndũ makĩhana, mwĩroreri wa Kikuyu Hot News TV, thiĩ na mbere na gũ-subscribe nĩguo ũgakorwo ũrĩ wa mbere kũmenya marĩa marakunũka, marĩ mahiũ matarĩ marahora macibicũke, mamenywo nĩ mbarĩ ya Nyamenya Magagaĩ. Stay tuned for more updates.